kutafuta pesa zetu wenyewe kama Wakenya. Mimi nawaomba Wakenya wote, inawezekana. Saa hizi tunakusanya trilioni 2. Kufikia mwaka ujao tunataka kusanya trilioni 3. Before the end of 5 years tusanye trilioni 4. Na ndio tutatengeneza mabarabara, tutahakikisha kwamba watoto wetu wako na masomo ya kutosha, tutaweka maji, tutaondoa njaa na tutahakikisha Kenya inaenda mbele. Na mimi I want to promise you I will lead from the front kuhakikisha kwamba tunaondoa Kenya katika ulingo wa madeni. Tunataka kupeleka Kenya yetu mbele. Tunaelewana jameni? So mimi nawaomba kwa unyenyekevu sisi wote tushirikiane. Maneno ya siasa tumemaliza. Sasa ni maneno ya kuungana kama viongozi tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nawahakikishia hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa, hakuna jamii ya Kenya itabaguliwa, hakuna sehemu ya Kenya ambayo itabaki nyuma. Tutatembea sambamba pamoja. Hawa viongozi wote ambao tumewachagua, hata ingawaje mnasema Monica anatoka huku kwenu, huyu Penina anatoka huku kwenu, huyu Mutua anatoka huku kwenu, lakini hawa watafanyia kazi wa Kenya wote. Vile wale wengine wote watawafanyia kazi wa Kenya wote. These cabinet ministers will serve all Kenyans equally because we want to grow this nation together. And there is no way Kenya can move forward if other parts of the country are left behind. We're going to work together and we're going to go forward together. Mumeniambia kuhusu maneno ya ndugu yangu Steven. Steven ni ndugu yangu mkubwa na akiwa tayari kufanya kazi na mimi niko tayari kufanya kazi na yeye. Mnajua niliwaambia wakati nilikuwa hapa, kama mnakumbuka. Niliwaambia Mungu akinijalia niunde serikali, nitatafuta ndugu yangu Steven nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali. Si namna hiyo? Na mimi nataka nimjue. Mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Steven, nimeketi chini na yeye, nikamwambia ndio hii serikali tuende pamoja. Akaniambia kwanza anataka kujaribu ya upinzani. So wacha jaribu kidogo, alafu tutaona vile. So si namna hiyo. Wacha jaribu ya upinzani kwanza tuone vile mahali itafika, alafu tunaweza kuongea tena baadaye. So there is no problem. Hata hii ya upinzani ni kazi pia. So there is no problem. Si tulisema kazi ni kazi. So tungangane tu namna hiyo. Na vile nimewaambia hata hii ya upinzani inatusaidia pia kurekebisha maneno ndio Kenya iweze kwenda mbele. So mimi nawashukuru sana. Mjue ninawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu na niwahakikishie tutatembea pamoja na watu wa Kitui na watu wa hapa Ukambani. Asanteni sana. Mungu awabariki. God bless you. Now atongoria ake uteti kaunti-ini ya Ikamba-ini aria mekwaritie hau kabere mbere ya President William Ruto na nimathiete na mbere na gutugiria gukorwo thiini wa utongoria wa thirikari ya President William Ruto na kuga ni meharirie kurutithania wira hamwe nake. Oho ni maugite gicigo gia Ikamba-ini ni kiguite kiri thiini wa thirikari thutha wa President William Ruto kwamura minister eri amwe na ucio gukorwo magitungata thiini wa thirikari yake. Your Excellency, we are here today to pray with you and to thank God for you. Whatever God has written, no man can change. You heard me from the beginning say now you are the President of the Republic of Kenya and we have to work with you if we love our people. I am here first with my colleague governor to tell you we spoke to His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka and he told us we come and pray with you. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka
ametutuma, amesema wewe ni ndugu yake na ana shida na wewe. Na akaambia watu wote wa Machakos, wa Ukambani, ukija hapa sisi wote tukukaribishe. You are now the President of the Republic of Kenya. And we respect the presidency. That's why we are here. So we are here to tell you, you are now the position you hold in this republic. All of us, you are our father. And ukiingia Kitui, we would want you to see, everybody to see you as such. So that when we plan you are coming, we plan together, na unakuja tunakukaribisha. Ile lingine ningependa kusema, Your Excellency. Unajua competition inakuanga ngumu. Ukweli ni kwamba sisi hatukuwa mlengo wako wa siasa. Hiyo ndio ukweli. Hapa tuko kwa madhabahu, lazima tuseme ukweli. Si ni sawa? Hatuko kwa mlengo wako wa kisiasa. Lakini Mungu akaamua na wewe utaingia. Na umeingia. Unajua wakati tulikuwa tukishindania hii msichana, tulikuita majina mingi na wewe ukatuita mingi. Kwa sababu tunataka msichana. Sasa msichana umeoa na tumekubali umeshika. Kwa hiyo tutakusaidia tuendeleze Kenya mbele. Na ndio viongozi tumesema tutakuwa mahali hapa tukukaribishe. Sisi watu wa Kitui na watu wa Ukambani tumekubali vile walisema, we will be in your government, and for real we feel we are in your government. From the last action you did when you were nominating your CSs, for real, every Mukamba from Makueni to Machakos to Kitui, we feel we are in your government, regardless of the votes we gave to you. By the way, Your Excellency, you should know there are 3 CS nominees who are from this region, because Rebecca is actually also from this region. And I am sure that your good heart will also extend to give us more PSs and more CSs. And we promise to return that hand. Your Excellency, I've spoken to majority of our people, and they are telling us that, Pole, they should have given you more. They could have given you not 250,000 votes, but more. But at that time, mambo ilikuwa mingi sana. And they thought something called the deep state would steal your victory. Now wamesema watalipisha 2027. Ile ya nyuma na ile ya 2017 watakuwekea pamoja. Nashukuru sana as we go forward, Your Excellency, na kuomba utukumbuke sana kwa region yetu, especially on matters water, matters road infrastructure, na pia utusaidie kidogo kwa ile mvutano kidogo ambayo umesikia ya mambo ya camels. Atongoria a ndini riu ni maumururukite gwitana na iguru gwitia mbura ya kimera kurumirira ng'aragu iria ihatiriirie andu, nyamu ona mimera. Thirikari riu irahoyo gwitikira kurugamia maundu mamwe niguo kwamba kung'ethanira na ng'aragu iria iri na uritu guku bururi-ini. Ng'aragu ino riu ni yanjiriirie gucungiriria haranio cia mihaka kaunti iria aikari mahatiririkite, haranio cia kinduriri iria cirarehwo ni urithia wa mahiu kuria nyeki itigaririire. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Gĩtango kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩgwĩte na mũrurumo mũnene icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ kĩragĩa na honge njerũ iria rĩu irĩ na ũhotekeku wa gũcũngĩrĩria haranio gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ, ihenya-inĩ rĩa gũtharana nyeki gatagatĩ-inĩ ka arĩithia arĩa kumana na ng'aragu ĩno maumanĩte na kũrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya andũ kaunti-inĩ iria iriganĩtie ta Isiolo na Kitui. Kuona irio cia andũ na mahiũ nĩ ciathirire, aikari thĩinĩ wa kaunti iria hutie maraumũrũrũka na mahiũ marĩa matigarĩte gwetha ũteithio kaunti-inĩ ingĩ ĩndĩ makinya magatũngana na angĩ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte o tao. Situation is dire, it's bad. The drought has really taking toll on our people. And we thank God that so far no one has died because of hunger or because of this drought. It's only that we have lost quite a number of animals, and we want to say that this is a welcome move. We'll join hands with the county government in the spirit of cooperation and collaboration to ensure that we save the lives of our people. Atongoria a ndini hamwe na athuri a ndũrĩrĩ kaunti-inĩ ya Garissa nĩ mambĩtie mahoya na magongona ma gwĩtia ũteithio wa mbura, kuonana ũteithio ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra ndũiganĩte kũmakũra ũkombo-inĩ ũyũ ũrĩa ũnyitĩte mĩgwate andũ matanyihĩire 370 a kaunti ĩno, arĩa kũringana na riboti ya Mũtharaba Mũtune mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu o kuma gũtĩra kwa imera 4 cia mbura ya kĩmera. Our little farming activities are dead. Our even, a little wildlife
We used to have plenty of wildlife in Garissa County once upon a time, and of course in the other ASAL counties. But now we have lost literally the largest number of livestock. They're all gone. Na mvua nane analeta ni Mungu pekee. Leo tumetoka asubuhi alfajiri saa 12 hadi wakati huu saa 2:30 kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atulete sisi baraka yake ya mvua kutoka bingu. Atongoria amarori aria mariganitie manine harini iria cianjitie gutumuka miaka-ini ya kaunti cia Isiolo, Tana River na Kitui. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa ũkoretwo ũkĩambatĩra mĩena ĩmwe ya Kitui, ũrĩa arĩithia mahiũ kuma Garissa na mĩena ĩngĩ ya rũgongo rwa bũrũri marahamũrithio nĩ aikari na mahiũ mao, na mamwe maroragwo. Njũragano cia aici a mahiũ ikigiritanio na ng'aragu ya nda na mbeca. We are appealing to the president to ensure that those people are not flushed out, and that they are actually supported so that their animals can actually move out of the drought. And these are livestock people, they move with their little livestock. Kwa hivyo wasifanyie mabaya, wala wasitoroshwe, wala wanyama zao, they should not be whatever killed or slaughtered. Thirikari ya kaunti ya Garissa nĩrekereirie mũrigo wa irio cia ũteithio ũrĩa gũkinyĩra family 5,000 thĩinĩ wa wodi inya. We have about 14 wards that are seriously affected by this drought situation. And alongside doing water tracking, today the county government of Garissa is sending about 300 households food for about 4 wards. Munini wa gavana Garissa Abdi Dagane arauga wadi 10 irabatara ũteithio wa naihenya wa irio na mai, akiuga thirikari ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ yerutanĩria o kũigana gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wakwa kumana na ng'aragu ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene. President William Ruto ni anirire mieke ya mawira ya maabitha atatu a commission ya ithurano na mihaka IEBC riri atatu ao makirie kurikia itina ria wira commission ino. Muikarigiti wa commission ino Wafula Chebukati, Commissioner Abdi Gulie na Boya Molo merigirwo gutiga wira tariki 17 mweri wa Januari thutha wa gukorwo matungatite kwa ihinda ria miaka 6. Masi wa Dio Muriithi ni ratariria. Thutha wao gutungata kwa ibinda rĩa mĩaka 6, muikarĩrĩgĩte wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati na makomishona Abdi Gulie na Boya Molu matanyĩtwo gũtiga wĩra tarĩki 17 mweri wa Januari mwaka twerekeire thutha wa kandarathi yao kũrĩka. President William Ruto anĩrĩire mĩeke ĩno ngathĩti-inĩ ya thirikari kuria gũgũtigwo mathenya 3 thĩinĩ wa ndundu iria ikoragwo na makomishona 7. Aria mekũgĩa na mweke wa kũiyũria ithenya rĩrĩ mekũrutithania wĩra na mũnini wa mũikarĩrĩgĩte Juliana Cherera, makomishona Irene Masit, Francis Waderi na Julius Nyang'aya. Mawĩra maya mathatũ manĩrĩirwo rĩrĩ Senator wa Nyandarua John Methu atwarĩte ndereti bunge-inĩ ya Senate akienda makomishona Cherera, Masit, Waderi na Nyang'aya moero ikinya rĩa watho gũkĩrĩkana nĩ mabianire wĩra ũtarĩ mũkindĩrĩku hĩndĩ ya kĩthurano kĩa mweri wa kanana. Itena rĩa Chebukati, Gulie na Molu rĩambĩrĩire mweri-inĩ wa Januari tariki 18 mwaka wa 2017. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dio wa Muriithi. Na atongoria matiganite kaunti-inĩ ya Kisii ni maiguithanirie guthii na mbere na kurutithania wira na thirikari ya President William Ruto itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Atongoria aya makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 35 ya ũtungati wa mũthikabu Joseph Mairura maugĩte itemi-inĩ rĩa gũkũria kaunti ĩno na gũtigĩra aikari nĩ maragunĩka na motungata na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere no mũhaka marutithanie wira na thirikari ona thengia ya mirugamo yao ngũrani ya kĩũteti hĩndĩ ya kambĩini. Kate Muthoni nĩ aratariria.
Kiharo-ini kia Gusii kaunti-ini ya Kisii ni kuatongoria matiganite a kaunti yo magitongorio ni gavana wa Simba Arati magomanite hamwe na aikari niguo gukungwira miaka 35 ya utungati wa muthikabu Joseph Mairora kuria igongona riri rihubitwo riri ni nyimbo na mithungutho ya ciana na athuri. Ni igongona rirehete hamwe na banene ya aikari a kaunti yo aria mekinyitie niguo gukungwira muthikabu Mairora uria urerikana uteithiriirie na njira nene hari gukinyaniria waki wa thukuru itiganite o hamwe na thibitari kaunti-ini yo. Hindi igongona riri atongoria a kaunti ino aria hindi ya kambeni monekanaga gukorwo ngwataniro-ini ya Azimio maugite ona thengia wa mirugamo ya ngurani ya uteti ni mehaririirie kurutithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza niguo gutigirira aikari a mwena ucio ni magunekana tabarira cia uthii wa na mbere iria president eranire gukinyaniria miena itiganite ya bururi. Mimi nataka niseme kwamba niko tayari kufanya kazi na serikali kuu. Tuko na serikali 47 na serikali kuu moja. Kwa hivyo tuko na serikali 48. Serikali kuu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Daktari William Ruto, ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatuna rais mwingine, ni yeye. Tutafanya kazi pamoja kama viongozi wale wa Kisii kwa upande ule wa Azimio. Na tumekubaliana tutakubali kama Rais Ruto anakubali kufanya kazi na sisi, anakuwa na heshima nasi, hatuna shida kabisa, tutafanya kazi na yeye. So our brothers, please tell the president we are ready to work with him. We have no outstanding issues with him. Let him come. Kiss is one delivery of service. After that, God will plan what is going to happen next. Oho mwongereire ati kuona niyo mari mwena wa mung'ethaniro ni mariteithagiriria thirikari na njira ya kumurika kuria yahitia. Tumesema kwa sababu yeye ni binadamu kama binadamu mwingine, akiharibu tena tutamkosoa. Na tutasema hivyo kwa sababu sisi ni viongozi wa upande wa upinzani. Hiyo ndio kazi ya wapinzani. Na nataka niambie ndugu yangu Osoro, nyinyi wewe sasa na Mheshimiwa Macho, mko na panga, mko na kisu. Angalia ile nyama ambayo mtakata pale hii. Sisi ambao tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka na wananchi hawa na Mungu, tumikia hawa watu bila kiburi, tumikia hawa watu bila fujo. Sit with people and negotiate. Mahali makosa iko tutekebishane ndio tuweze this too much complaint. Atongoria ya oho ni makumiti itua ria kwamura Ezekiel Machogu ta minister wa githomo amune wa kuma mwena ucio kuria maugite ni mari na mwihoko ni akuruta wira wake na njira iria yagiriire. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Uthiite na mbere kwamukira mohoro ma Inooro miaraho tukwamba kuhumuka o hanini turacokereria. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuika shujaa omothi na kugura broti iria cirena mai thitima wareha deposit kana installment ya shilingi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha otaicio tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Tabo wige gimathi ukwigwatia ki waga kugura broti re West Hill Shelters Limited ni maragwitira broti guko Juja Farm ndagika 15 kuma Juja Town ni kundu gwakitwo na kwina mai na thitima marakwenderia na thogora wa 550,000 cash na no urehe kahora kahora. Broti ici ciena ready title deed. Tusherere ofisi-ini citu Ruiru Town, Gituamba Plaza, 3rd floor, kana uhure thimu 0727 200 100. West Hill Shelters Limited, muciĩ waku wa uigithia utari ucuke.
mothe ngoharĩrĩirie kĩtwa chicken biryani na oroho nĩtũthondeka smoothie ya maembe na strawberries kana ndare. Mom, karibu sana sana. Inashama atia? Irio icio nĩ thaka mũno. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩtũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just the Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ni wega ni unyitanĩru waku tũgĩthiĩ na mbere. Mũtumia ũmwe nĩ oragĩtwo itũũra-inĩ rĩa Kadebene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya irathĩro kaunti-inĩ ya Meru. Nĩ andũ marerĩkana nĩ arĩithia a ngamĩra kuma kaunti mariganĩtie ya Isiolo. Ngero ĩno ĩrerĩkana kũhanĩka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa arĩithia a ngamĩra kuonekana monereirie magana ma ngamĩra mĩgũnda-inĩ yao na gũthũkangia mahiũ, kuona mĩgũnda ĩyo nĩyo ĩrĩ na nyeki na maĩ. Maabitha a borithi kuma ceceni ya Kadebene na Shifo aria meguthiete kuoya mwĩrĩ wa mutumia ucio ni mahamurithĩtio ni aikari na marakara, makiuga makoretwo magĩtia ũteithio kũrĩ maabitha mahiũ macio monererio mĩgũnda-inĩ no gũtirĩ ũteithio monaga. Shifo na maabitha ake maumanirie na gwĩthara thutha wa marakara ma aikari. No arimi kaunti-inĩ ya Migori nĩ moretio mahĩmbĩrie na maigithie ũrĩmi-inĩ, kuona ĩno nĩyo njĩra ĩgũteithĩrĩria kũnyihanyihia wagi wa irio thĩinĩ wa kaunti ĩno na makĩria kaunti ingĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Mũnini wa gavana wa Migori Dr. Joseph Mahiri augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩharĩrĩirie gũteithĩrĩria arĩmi aya na maĩ na indo ingĩ iria irabatarania nĩguo magwe mĩgũnda-inĩ na kũgĩa na bũthi wa irio. Akiaria hĩndĩ ya monanio ma indo ngũrani cia ũrĩmi kaunti-inĩ ya Migori, mũgini wa gavana Ndagĩtarĩ Joseph Mahiri orĩtie arĩmi kũnyitania na gwĩkĩrĩra kĩo harĩ ũrĩmi wa indo ngũrani, kuona ĩyo noyo ndawa ya kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ Mahiri nĩ erĩire arĩmi aya atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩharĩirie kũmahe maĩ na ningĩ gũteithia ategi a thamaki na neti na indo iria ibataranagia harĩ ũtegi wa thamaki. Of these two sections are the people from Nyatike. Because you have the lake, you have the water that need to be made use by the county government. Area ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ minister wa ũrĩmi kaunti ĩno Ndagĩtarĩ Fred Kayaga, akiuga arĩmi nĩ mabatie kũgunĩka na monanio maya, kuona gĩkĩ nĩ ta gĩthomo kĩa ũrĩmi na arĩmi nĩ mabatie kuoya ũndũ ũyũ na ũritũ, ona ningĩ oria arĩmi kũhanda mboco kuona nĩcio itahũthagĩra kahinda kanene ingĩgakũra. Get the knowledge, go and use that knowledge at home, and our children, ourselves, everybody will get food. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi. Gĩkundi kĩa aikari a itũra rĩa Njirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani arĩa merĩga kũmomorerwo mĩako ya nyũmba ciao nĩ macokete itũra-inĩ rĩu makĩenda kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩrĩa marauga ona rĩu nĩ yao. Ona kũrĩ ũguo maracemanirie na andũ methaĩte na hiũ na mĩgwe na atatũ ao maragurara na marahanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy itũra-inĩ rĩa Kayole. Borithi kuma matũra marĩa mariganĩtie na Njirũ nĩ matũmĩtwo mĩgũnda-inĩ ũcio nĩgetha makagacĩrithie ũgitĩri gatagatĩ ka ikundi icio
icio cieri. Ikundi giki aikari kihinyiriria tenio ene mugunda uyu na ni mathiete hathara nene riu makiuria thirikari njeru kumateithiriria. Wananchi walikuwa nje ya baridi, watoto wa shule walikuwa nje ya baridi. Sababu na maana tungejua kwa nini serikali tukufu ambayo iko mamlakani ingepomolea watu nyumba usiku kama wizi. Na kafyu tumewekewa bila court order. For one, kama tumewekewa kafyu na serikali, tungetoka nje kwa barabara tena pia tungestakiwa na kafyu. Sababu na maana tumekosea sheria ya serikali. Tukafumilia nyumba zikapomolewa, tukakimbia tukienda kotini. Hata wale walikuwa mamlakani, serikali iliyopita wakawa hata wanatishia lawyer wetu ya kwamba ukienda kotini utapata shida. Saa hii kufika hapa, mimi kama chairman, kitu nilifanya, nilichukua jukumu, nikaenda kwa His Excellency Deputy President Mr. William Ruto Samoei, nikampatia petition ile tuliweka kuchuru na ile maisha tulikuwa tunapitia. Nikasupply vitu zote, petition zote kwa all civil servants, senior officers, including the president himself, the outgoing president. Nikampatia petition, nikamwambia watu yako wanalala nje kwa baridi. Masai wanatoka mbali huko, wanakuja kupiga watu mshale hapa. Na hivi kuna kijana kwa Mama Lucy ameaga dunia. Wengine wako na mishale kwa miguu. Na wewe huko tu umerelax kwa nyumba. Tunataka uelewe hii maneno Karauri. Tulikuchagua kwa sababu ya hii kazi. Tumelia kwa sababu tulibomolewa, tulikuwa tumelala, tulipatwa kama mimi nilikuwa na mtoto mdogo. Mama Rachel, wewe ndio mtetezi wetu. Haki tunaomba ututetee na turudi kwa shamba yetu kama wamama. Wewe ni mama na uko na watoto kama sisi. Hebu oneni vile tunapata shida. Sasa hizi nimeenda kusaidiwa mahali pa kukaa na nilikuwa na nyumba yangu. Haki tunaomba Mama Rachel na mama wa Vice President, haki tunaomba mtusaidie. Golden Dreams Land and Properties Limited, kabuni etogoretie oheani wa title deeds, makureheire Malindi Precious Gardens, dakika 45 kuma Malindi Town na kilomita 9 kuma Marereni, korigisheirio ne Ken Salt na Malindi Salt, buroti shia 50 by 100 ne 120,000, quarter acre ne 200,000, marehimaya ne hamwe na title deed, ko book ne 35,000, okay watera return ticket. Site visit ne mweri idhano November. Zibone 0718-004455. Shera Big D House, 3rd floor, Royal Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Guko kwa Alpha Mabati, we customer wito, we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini kurehia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ. Dagma Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagma Lawrence. We promise we deliver.
Nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere. Hakuhĩ itũra o rĩothe gũtiagaga mũndũ ũĩkaine ta njorua ya ũrugi, na kaingĩ andũ acio nĩo metagwo maruge mĩthemba ĩtiganĩte ya irio magongona-inĩ ma bata ta mohiki, ũthoni ona kana ngurario, na andũ aya matithomeire ũrugi. Kũringana na ataaramu a mathomo ma ũrugi na ũtungata wa mĩkawa-inĩ, kwĩ andũ makoragwo na kĩheo gĩa guoko kwa ũrugi, ũũ atĩ ndũngĩkũrana irio cirugĩtwo nĩo na arĩa mathomeire kothi ĩno ya ũrugi. No bata wao wa gũthiĩ thukuru nĩgetha mũndũ ongerere ũgĩ nĩguo ahote gũkorwo agĩcangararia kĩheo gĩake ona makĩria. Njenga Wambui ena riboti ĩno. Rĩrĩa kwagĩa igongona rĩa bata itũra o rĩothe, ndereti ĩno karugĩra ageni ndiagaga meharĩria-inĩ ma igongona rĩu, kuma mohiki, ũthoni, ngurario, itate na mangĩ maingĩ. Nĩ gũkoragwo kũĩkaine mũndũ ũrĩa ũtambũrĩtwo na ũrugi wa irio mĩthemba ĩtiganĩte, kuma gĩtoero kĩa nyama na twaru, cabaci na ingĩ. Ũndũ wa mwanya na njorua ici cia ũrugi nĩ atĩ amwe ao matikoragwo mathomeirio ũrugi ona maruga wega. Mwena wa Haraka kaunti ya Nyandarua, Immaculate Wairimu nĩ hĩndĩ araharĩria iruga rĩa igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kũrĩ mũirĩtu ũmwe itũra-inĩ rĩrĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma university. No gũkũ ti kuo Wairimu aumĩte, ngumo ya guoko gwake kwa ũrugi nĩwe mũrehete gũkũ kuma Naivasha kũrĩa akoretwo mĩciĩ ĩrĩa ĩna iruga. Koguo nĩ ndathire komokomo na ngĩgũra karaĩ ga kwambĩrĩria kũruga chips. Ngĩambĩrĩria kũruga chips na Ngai akoragwo harĩrĩirie mũndũ na ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ mahinda marĩa ndambĩrĩirie kũruga chips, karaĩ kau ndakaigĩrĩra rũcinĩ ndakarutire hwaĩ-inĩ. Koguo customer nĩ ciabũrũire na ngĩmenya ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa. Ndiendete gwĩkaga occasions, no ngĩrwo no nginya ũtũrugĩre, ũka ũtũrugĩre. Ngĩambagi gwĩtwo makanitha-inĩ ũguo na ndiaregire gũthiĩ makanitha-inĩ, ndieirire, ndiaugire atĩ ndirĩ na indo, ndirĩ na equipment thani na mathaburia ũguo. Kuma gũkũ tũrathiĩ nginyagia Ngong'u kaunti ya Kajiado, na rĩrĩa kwĩna iruga itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũhũthũ ũcemanie na Agnes Nyambura akĩhang'ania na tũhiũ na thaburia, amu nĩ ũmwe wa arĩa matambũrĩkĩte na ũrugi, onake ti gũthomera athomeire. Rũgendo rwake rwambĩrĩirie mĩaka mĩhĩtũku thutha wa kũrugĩra arĩa marutaga wĩra nake irio cia mĩaraho wabici-inĩ ya mũnini wa commissioner kaunti ya Kajiado. Tutianjirie na wira, twanjirie na twambire tukiamba invite tukirugera DCC Raji na ofisi yake. Tondu twenda kuona irio ici ri turarugera, twambiriirie na acio anene aitu, tondu twenda kuona irio ici turaruga ri kana nĩ irio ona tungitwara handu hangi cigwitikirika. Riu tugicangana tubesa tunini tukithi tukimurugera Raji na ofisi yake, na nĩ makenirio muno nĩ irio icio. Amu ti ũndũ mathomeire, marauga ũmwe wa moritũ marĩa mamang'ethagĩra nĩ gũteng'erania na ũrĩa maũndũ ma ũrugi marathiĩ magĩcenjagia nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere. Wa mbere ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ tũthomaga internet, tuthiaga internet mũno tukagoogle rĩngĩ menu fulani, okorwo he menu ĩrendekana ũgathiĩ internet-inĩ na ũkagoogle no kona hihi iruga rĩu ũrĩa rĩkwagĩrĩirwo nĩ kũrugwo. Mũndũ ambagĩrĩria kũruga hau hake mũciĩ, ũkaruga wega biũ ta arĩa ageni wetereire. Waihũrĩra andũ aku makenarĩ, ũkamenya kĩndũ gĩkĩ kĩna nĩkĩo ngathiĩ kũruga handũ hana. Na mũndũ aikaraga akĩgeragia kĩndũ ndĩronire handũ fulani rĩ, ingĩruga rĩ ũrĩa ndĩronire taste ĩyo ndĩraiguire rĩ no ĩkinyanĩre na ĩrĩa ndĩrenda gũthondeka. Thengia wa moritũ maya maugĩte kwĩ magongona manaruga onao makaga kwĩyĩtĩkia marora harĩa maumĩte. Tukirugĩra andũ 12,000 mũthenya ũcio nĩ ma nĩ ndaiguire Ngai nĩ andeithĩtie na nĩ nginyĩte harĩa ho. Rĩu kuma hau nĩguo mũnini wa nĩguo Madam Basha Basiemo onire irio iria twaruga agĩtwethera wĩra kwa NCIC. Twaruga irio rĩ nĩ makenirio mũno nĩ irio icio. No hihi mangĩgĩa mweke wa gũthiĩ thukuru gũthomera kothi ĩno makĩria rĩ, no mathiĩ. Ndingiuga atĩ ndigũthoma tondũ namo maũndũ maroka mokĩte, maũndũ maroka magĩcenjagia. Ona no rĩa rĩu ndĩrathiĩ ngĩonaga nĩ batiĩ gũkorwo ngĩcoka cukuru kwanza anyambe ngĩe na certificate ya form 4, tondũ kuria gwothe ndirathiĩ rĩ nĩ ndiraigua hena challenge, andũ nĩ mena maũndũ manene na niĩ rĩ ngarigwo nĩkĩ kĩngirĩrĩirie nyambe njoke cukuru, then after hau rĩ njoke mũhuko-inĩ tu wakwa ndĩtware cukuru ya kũruga
nigetha at least ri tumenye ona gukiruga keki. And we've said they are for consuming a meal. Kuringana na Veronica Kamau, uria ni mwarimu munene wa kothi ino university-ini ya Zitek. Masufuria na masahani but ni sawa tu. So it's okay, don't worry. He bata mundu wina kiheo kiurugi guthie kirathi niguo kirungwo na kiongererwo ikiro. Tukaraga tukiragwo become a better version of yourself every day. Korwo we mundu beta gukira uria urarira. Kosi ino ya urugi ni ri thoko na ni kosi njega muno. Tondu andu no nginyagia marie na andu no nginyagia maihurirwo. Undu uria bani kuria kuruga no nginya turuge, kuria no nginyagia turie kana economy ri tuhite atia no nginyagia turie. Ino ni kosi ye thoko muno. Taru ingenda gukuhe example na rutu aria mararikirie thukuru mweri we 8. Ndirari na rutu around 87 mararikirie kirathi kia diploma. Gukiuga ni gukinye marikirie mweri we 8 mwisho, gukiuga ni gukinye mweri 15 September, gutire murutwo tathiite internship. Monica Njega ni umwe wa aria maheanaga motungata mukawa-ini wa Emory mucii munene wa Nairobi. Augite we ni kionereria kiega gia bata wa guthomera kothi ya urugi makiria riria mundu ena guoko kwa urugi. So ina market na mikawa mingi muno tole rona ni rahingurwo mingi muno kuna mikawa mingi na thiku icio na to mikawa peke yake irandika andu a hospitality ona thibitari kwina hotel and hospitality section arwaru ni marasavwo service ya iguru muno guko twena aruto 20 aramokite attachment. Out of those 20 aramokite attachment ri aramakone ni ma perform ri matwaragwo level igitagwo job training. Matwa job training makaheo mushara maika meri 3 mundu aikoneka ni onania leadership qualities ri na honest mikawa yendaga mundu honest mundu tagutinda ki group na ari agimabiririe kuiya mukawa mundu uramenya ati okire gukwe wiki na kaume wika guoya wakwa munene ni ndikaruga irio kwanja icure. Kogwo mundu angikorwo angigwa giki nikio kioneki giake nioke tuthome tumuthomithie tutirithanie akiuga ni anine miaka 2 ni woretwo na gira tukunyita homa na kahiu. Ngimera magerio nducio mone ko maria kirathi kingi. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jenga Waboi. Yes. Fotio ya Jenga Waboi ni weratwikirira gaturu mohoro maitu ma Inoro miaraho ndaririkano na itura ritu niri mutumia nguthi wa kuruga ndikumutengura no nima o itura ni hari uri urugaga cabaci iria ci cama muno uri urugaga mucere uria wi cama muno riu nie ndiu kana hindi ga kinya nduike ni ningiruga mukimo uria wa green mwega fiu tioi. Thengio ni unyitaniri waku mohoro mangi no na ciahanda thaa imwe cia hwaini nie titagwo Windrose Wangui. Mothe guharĩrĩria kĩtwa chicken biryani na orohoni tuthondeka smoothie ya maembe na strawberries kana ndare. Mom, karibu sana sana. Inashama atia? Kirisho ni thaka muno. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Tahora selfie na nieta isi turonana ninyonete kioneki gya kuria ndorete wahota kundora muthe wone itari kindu
igwatire rwimbo rwa rucio rwakwa rwita rugambi rwa thimu yaku hihinya *812*789# ririkana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Ni ceceni ya Inoro TV. Mwiretu ucio ndari guku. Eko Prita. Ha? Karani. Mahira ndaroneka uria gukorwo mutumia waku ithui ni turamucaria na uroria Prita niki kiuru nawe Prita njohera muno tata nie nguragiriria uhoro wa Mahira ni guteretha kai Mahira mwena uriku ni ndiramenya niki athire na muiretu ucio ndari guku ndina ma me handu na Samia ukatuthie tukamure. We mukuhe no we murito muno we murito oi Ngai Sami ndaguthaitha Sami menyerera we menyerera Sami we Sami we murito muno kota ate gukuoya oi Ngai we menyerera oi Ngai Reke ngurie Sami leo yoringekire thaa cigana riu Sami onduma mubango wakwa no riu we tarora niguo ndaguthaitha tigana na muthako uyu please okira ndaguthaitha okira Sami ni ndiraguthaitha okira Sami. Mwega, we mwega Mahira. Ndirenda gukwira riu nie nikunyitete migwate we munyite migwate koguo we ndunginyitithanio ni uranyita uria ndirakwira Mahira wewe u nduri mundu wa guthondeka nduri mu Japanese ndina nganja riu wewe shiristi Asha, uyu ti shiristi sushi na riu nie ndiramaka kana ureciria ndi shiristi kana ndiu we ni uranyita Samil kareke inywe mweka Samil utumire ndikaigue niguo mweke maundu ta maya ungigeria atia ungika uguo niki ni undu waku niwe gitumi gia gutuma aringike riu egukite guku gukuhonokia na ndona ni wega ati muringike murieri ni uranyita Samil okera Samil eure no we hau deithia ukai mo deithia no we hau takira nikira tuma wanirire iyo kiguo wewe wotuete ate ndukwenda guthikiriria na githe tiguo ni ukuona no we hau ukai mo deithia hena muiretu we haha na ni ajohete gite-ini we Samil do deithia Riu ni ndiraigua wega muno. Riu nawe
no gerie kwanirira uria ungienda ndanirira ndanirire ewe we muthaka muno kairitu na we kirimo kinene ndahitia ndore kirimo we muge muno kairitu riu nie ndiumete Japan nie ndiumete Japan ati niguo njuke nguthondeke aca niwaigua de Shristi Aurora mahira nie ndikoragwo ndi mundu muru no riu ndie no mahaka ngoro ndi muru kuri we na ni uramenya ni undu wake tondu maundu maya mothe mahanikite ni undu waku niwe gitumi kia maundu maya niwe aratuma njike uu ndirakenerera uramenya riu nie anga ni ndirakena muno ninguhititie ni ndirakenerera gwika maundu maya nie ndi mukenu riu we tanjira undu umwe riu we ni uranyitithanio niguo ndirehoka ni oi kana Luthra niguo na ni oi akoragwo ahikitie Prita Aurora we ni uraririkana niki we tanjira niki riu niki urageria gwika ahira riu we ni ugutihio we ni watihio eterera hanini neke guohohore kwira maita maigana urenda ngwire maita maigana ati ni ugutihio reke ngwire undu umwe utoi riu nie ndauga undu mahira ni uhanikaga na riu nie njui maria meguthie kuhanika hau gabere ona ihinda ria kinya riaku ria kunyitithanio mwina karani nigo andu ni megugwetha muno ni megugwetha riu matigukuona na ni uramenya gutiri mundu gukuona guku tondu gutiri uramenya nguhingiire guku na ngwire undu umwe megwiciria andu kwendaga kunyitithanio eni megwiciria ati we ndukwendaga kunyitithanio tondu ni uramenya wega ati karani ni ahikitie Prita na ati ndurenda guthukia kihiko kiao riu family ino yothe ya Luthra megwiciria ati we ndukwendaga kunyitithanio guku guthie na mbere na teterera hanini andu matikumenya maundu maya mothe meika no muhaka mundu amerethere wega niguo maigue na ni uramenya mundu ucio no niwe Mahira we riu ukwira andu othe ati ndukwendaga kunyitithanio na karani na ati we ndurenda kuhikira mundu uhikanitie tayari na riu family ya Luthra ni kumenya maundu maya na wona mamenya riu ni meguthie marugamie igongona moge ati Mahira kana riu ndarenda kunyitithanio na Karan Luthra nae wana gwathi uguo riu no ucokerere family yanyu na uthio mere ati ni ukunyititwo migwate no mere ati ni ndie ngukunyitite migwate na ati ni urenda kunyitithanio no gutire mundu gugitikia Mahira tondu hindi ya maundu megukorwo macenjetie ndirauga gugukorwo gwi kuru muno tondu igongona rigukorwo rirugamitio na ndinama ati andu othe ni megukorwo mamenyete ati Karan Luthra ni ahikitie Prita Aurora ni uranyita uria nie ndirageria gukwira ni ati riu we okwira family ya Luthra ati we riu ndurenda kunyitithanio teterera nijue we ureciria ati ukumera na kanua gaku aca ndirakurekia we hatire handu urathie nie ngumera njuge ati ni wanduma kuthie rumu-ini yaku na ndimandikire marua nyandikire family ya Luthra handu haku we Mahira na ndemere ati we ni ucenjetie meciria ndurenda kuhika tondu Karani ni ahikanitie na riu we ndurenda guka gatagati ga Karan Luthra mena Prita Aurora na wana family ya Luthra yathoma marua macio ni mekumenya maundu mothe ati we ndungihotire kuga na kanua gaku koguo wona ni wega wandike twi hamwe ni we no wanirire gutiri mundu gukuigua niguo bye Sami nie ni ndiroka hejeterera ndirauga Shristi erora Sami ni ndiroka Prita ndari guku ona gutire mundu tata wina Prita uma guku hihi niki Karani areka uu ithue turari uhoro wa Mahira na Shristi tukimetha na arorireria uhoro wa Prita aca nie ndinona Prita no ramona ni akuonete Shristi guku na ngikorwo cio ari guku ona Prita ari guku
tondu Prita ndangĩenda ukorwo kinyitithanio na mundu ungi. Ndina mokite guku guthukia igongona na mokite na Shiristi nigetha hote kumuteithia. Acio eri makanyitanira. Eni ni de Mahira ndireka atia niki ureka Shiristi marua matiendekagwo uguo. Korwo ni Mahira urandika marua maya ari angiamandika atia? Ndiko mandika ta Shiristi, ndemandike ta Mahira. Korwo ni Mahira urandika marua maya riu we angiandika ari na guoya muingi nie ndina ma. Reke nyandike. Kore family ya Rudra. Eni kore family ya Rudra ni reu ndemwendete na ngoro yakwa. Njiguaga reu ndimũiyũkĩtie mũno, no reu ona kũrĩ ũguo kũrĩ niĩ nĩndĩrona ndingĩhota gũthiĩ na mbere na mũbango. Koguo niĩ ndirenda kũnyitithanio na Karani. Na nĩmũramenya nĩ harĩ na ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩthumbũra. Inyuĩ nĩmũĩ Karani rĩu we nĩahikanĩtie, nĩ mũthuri wene. Inyuĩ ta njĩrai, na githĩ ti ũru kũhikĩra mũndũ ũhikanĩtie? Ndingĩhota gwĩka ũndũ ta ũcio. Karina, rĩu gũtirĩ mũndũ, matirĩ gũkũ, rĩu tũkũmaruta kũ?